Abithaa wa gĩkĩro gĩa Corporal Joseph Kithome ũrĩa ũrutaga wĩra wabici-inĩ cia thirikari Jogoo House gũkũ Nairobi nĩwe mwĩkũĩrwo mũnene wa ũici wa ngari ya borithi ya mũthemba wa pickup Land Cruiser GKA 024V. Ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrekereirio nĩ abithaa a rũhonge rwa ngero cia wĩkinaĩ DCI, abithaa ũcio nĩ arĩkĩtie gũikio ngono thutha wa kũnyitwo na ngari ĩno kwao gĩcagi mwena wa Mwingi kaunti ya Kitui. Kũratuĩka ngari ĩno yaigĩtwo ceceni-inĩ ya borithi ya Shauri Moyo gũkũ Nairobi na kwaga kwayo kwamenyekire tarĩki 2 mweri ũyũ. Kithome aikĩtio ngono thutha wa kũrũmĩrĩrwo na njĩra cia mĩtambo ya kamera cia CCTV barabara-inĩ nene ya kuma Nairobi nginyagia Thika. Ona gũtuĩka kũrĩ na aruna ake maramwĩkũagĩra thutha wa gũtuĩka ngari ĩno ndĩroneka. Kũratuĩka ngari ĩno ĩkoretwo ĩ thũku na ĩigirwo ceceni-inĩ ya Shauri Moyo mĩeri 2 mĩthiru. Rĩu erekeire kũhingũrĩrwo thitango ũthuthuria makĩria ũgĩthiaga na mbere. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani.